Let us proceed. So I was about to say that... Akere guku mushi munene wa Nairobi, Minister wa Migunda Professor Jacob Kaimenyi, augete mahoete igoti kumwongere ihinda rĩa mĩeri 6 niguo makorwo makinyanire mendekithia mothe kuringana na gatiba ya bũrũri. Upon the High Court ruling on December 19th last year, that all title deeds issued without the involvement of the National Land Commission and the enactment of the requisite regulations by Parliament were irregularly processed and therefore illegal. Kaimenyi augete thutha wa itua rĩa igoti mwaka muhituku, ministry yake ni amurire kamiti mwanya iria kuruhanĩtie anyiti itemi othe harĩ ũramati wa mĩgũnda niguo gũthũrima taitũ iria ciaheanĩtwo mũgarũ wa watho, ũndũ ũrĩa kamiti ĩno ĩkoretwo ĩgĩtangĩkĩra mwaka ũyũ wothe. The Land Registration Act of 2012 and the Community Land Act 2016, among others, immediately commenced its work, which later culminated into draft regulations shared with me by the task force report dated 9th June 2017. Minister augete kamiti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gũthũrima taitũ na gũtwara mendekithia mayo kũrĩ mbunge ya kĩbũrũri, ũndũ ũmwe ya Senate nĩguo kũmĩhetũkia kana kwendekithia mogarũrũku. The section 2 of the Statutory Instruments Act of 2013 and section 110(2) of the Land Registration Act 2012, I immediately forwarded the said regulations and rules to the National Assembly and Senate for the approval by our letters dated 27th November last month. We did that. Kaimenyi augete arĩ na mwĩhoko igoti nene nĩ gwĩtĩkĩra kuongerera kamiti ĩno ihinda nĩguo gũtigĩra thĩna ũyũ wa mĩgũnda na taitũ nĩ watangĩkĩrwo na gũtuithania ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.